Thaburi 68 na muhari wa 11 kirikano-ini yonaniririe itemi ria atumia kanitha-ini. Muhari uyu ari umwe wa mihari mingi kirikano-ini kieru na gikiro itariirie itemi riri. Ngai agigwita ni amenyaga ni akuhe wira ucio ni ugutoria no ngiambiriria riu gutinda ukiuga ndi mutumia nikio kuona undu ucio no ukurituhere muno. Ona gutuika makanitha matiganite mari na mwirugamo itiganite hari gukunura atumia athinjiri ngai. Aria mahetwo mweke ucio mauhumbiritie na moko meri. Aria mahetwo utungatiri uyu makiuga umanite na iheo ciao na uhoti wa gutongoria iheo iria itatiganite ona hanini cia ao arume. As long as wewe mutumia wa mahoya, mutumia wethaga ngai. Ngai mundu wa ngai gikuyu kiugaga ndora. Atumia atungatiri aya mayukitie wira uyu makiuga matina uyukia utungatiri uyu ira wihocio wao uri kuri Debora mutiririri bururi ruriri-ini rwa Israeli. Wira wake wari gutongoria bururi ucio gutuithania macira na kurehe ruriri ruru ndumiriri ya ngai. Muthamaki akiuga ndigithie bara tutari na Debora. Nake akiuga ni tondu ngai twi nake ni tuguthie. Wira-ini wao atumia matiaga gucemania na mathina angi makibatarika guthie cukuru cia university kuongerera githomo kia dini niguo kugacirithia makiria wira-ini. Kuri muciriko guka umwire akorwo murwaru ugerie kumuhoera mundu ucio no kundai na witikio ati ni akuhona no wiraga ngai atiriri ona kana undetikitie witikio wi thiini wakwa urute wira. Andu amwe matire mathirwo ni uhoro wa ati atumia matiagiriire kuruta magongona thiini wa kanitha. Ngai ucio uteithagia arume no we uteithagia atumia. Atungatiri aya magitikaniria ati kio kiao nikio gitumite mehokerwo wira uria wonekaga ta uri wa arume na ningi ukamahe gikeno kinene ngoro-ini. Nyendaga kuona ati ni opportunity ni mweke ndaheo na koguo ndikunenehia challenge njage kuona ati no hote kuhingia uria njigie kuhingia. Hihi kuri ari mirugamo ati uthinjiri ngai ni wa thuri tu atumia mena macokio mariku? Augire atumia maid servants and men servants, atumia na thuri. Riu ni ngareka mamenye ti mutumia ukire ku nefika ukire ku na ndari na business yo tumia kana thuri undu murehire ku ni utungata. Kuringana na atumia atungatiri kibarua ni uria uhoro mwega ungihunjio thi yothe gutekumakania kana uratheremio ni athuri kana ni atumia. Unga mikono yako tu juu. Ngiribotera Inooro TV ngetwo Miriam Mwakaroki.